Nĩ ihinda rĩa mahoya ma gũtheria ceceni ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ. Ahũri biacara nĩ macangĩte mbeca cia kwanjĩrĩria mwako mwerũ wa ceceni ĩyo ya borithi, makiuga matuĩte itua rĩu thutha wa wekinaĩ kuongerereka mũno itũũra-inĩ rĩu. Nĩ tũcokanĩrĩire ta ahũri a biacara gũkũ ũguo Ndũnyũ, na twĩkĩgĩna kĩrĩa tuoyete gĩgũtũteithĩrĩria kwanjia wĩra ũrĩa tũrenda wa gũcokia station ĩno harĩa yagĩrĩire, na nĩgetha security itũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Ndũnyũ Njerũ ikorwo nĩ ya kũgacĩra, na nĩgetha tũkorwo na ũgitĩri thĩinĩ wa ũhũri witũ wa biacara, na customer citũ iria iroka gũka gũtũgũrĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ onaguo ciguage atĩ nĩ kũndũ kwĩna security, atĩ moka nĩ megũkorwo mena security ya kũigana, megũka na mainũke marĩ ona security. Oho nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ atongoria arĩa athure mwena ũcio kũnyitanĩra nao gũkinyanĩria tabarĩra ya gwaka ceceni njerũ ya borithi. Nĩ tũkwambĩrĩria mwaka witũ na nĩ tũkũrahoya ateti othe arĩa a area ici mambĩtio nĩ MP witũ, tũcoketwo nĩ governor witũ, MCA witũ, ahũri a biacara na andũ a wendi mwega matũnyitĩrĩre nĩgetha tũcokie riri wa borithi ĩno itũ ya Ndũnyũ Njerũ nĩ ũndũ wa insecurity, tondũ tũtingĩgĩikara gũkũ tũtakĩrĩ na security. Mũthikabu Peter Macharia wa kanitha wa Fruits of the Holy Spirit nĩwe ũtongoretie igongona rĩu, kũrĩa aikĩte ihoya kũrĩ mũingĩ gwĩthema gũcinaga wabici cia thirikari rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano kana makorwo na marakara. Nĩgetha tũhoe Ngai ateithie ũndũ ũyũ ndũgacoke rĩngĩ, na njarĩrie anake aitũ ndĩmere na mũngĩrakara mũtikae kuoya makinya moko-inĩ manyu kana watho moko-inĩ manyu. Nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo, tondũ rĩu hathara ĩno yothe mũingĩ noguo gwaka, ithuĩ no ithuĩ tũraka, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twake no ithuĩ twakĩte obici iria ũrona harĩa cia borithi iria ciĩ harĩa, nĩ ithuĩ twakire, ngari ĩrĩa yacinirwo harĩa no ithuĩ twamĩripĩire. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũgĩkuruhania atongoria a makanitha, atongoria a wathani wa matũũra o hamwe na ahũri biacara gũkũ Ndũnyũ Njerũ, nĩ kĩonereria kĩega atĩ kũrĩ na ũnyitanĩri no kũgĩa na thayũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo rĩu manjĩrĩirie thabarĩ njerũ ya gũtigĩrĩra atĩ ceceni ĩno ya borithi nĩ yakwo werũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ Kinangofu, kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.